Thank you bro. Twagicokereria na tuna Bishop John Kamau ona ngithekani urahe mwerekera muthenya wa mutheta gucana Kenya ajira ndina ta yoguo hana na igoti na Bible haha hana muhunjia ati hanini afatithia Apostle Mwangi no riu ri ketambe tigene icio Pastor Bishop tarigiria ri waikorwo wakiuga ati ni menye ndoka kihiko ni gucenjia tondie na experience yake mbere na ndakwira riu ona andu magicenjagia ri na heka ndukugwete ati andu matimenya ndungimenya mundu urikie thini wa kuci ndungimenya igana kwa igana utari uraikarania nake atari aragukinyanga ndumumenyete utari uramenya ni akomaka ngorota kana gaitaruta ora kanogia karota agithi na akauma agauka mucemanagia kiroko muno ai agitwira ndaguthaitha riu ri nduri hindi ungimenya mundu wega hindi yo murauhana kiu ni gikuyu kiega hindi yo murauhana okay good ndungimenya mundu wega o nginya riria murikara nake hindi yo agukinyange maita meri matatu ri niguo rimenya no riu kiria giteithagia mundu Mwangi ni gwitikira gucenjia na ihenya wathoma mundu uyu arenda uri ugacenjia na ihenya na turari ugu tondu riri taru kiugo kia Ngai nigitwathite uria twagirirwo guikara ona kiugo nigitwathite uria twagirirwo guikara twi muthuri na mutumia na nikiugite niki mutumia agirire kuhe muthuri na niki muthuri agirire kuhe mutumi na nikio ndenda twambe tuthome hau kiugo nigetha tutigagithio na kiria tuthome thiini wa Efeso 5 tani twambe tuthome muhari wa 22 Mwangi Efeso 5 muhari wa 22 na gukuga atiriri inyu atumia athikagirai athuri anyu inyuene athuri anyu ene ti athuri ene anyu ene o ta uria mungiathikira mwathani ndureke nyambe njire mutumia riria wahika ukamenyaga ni wagia na kiongo kingi iguru riaku na nikio atwagirirwo ona kuririkania girl child tiga kwenda gwikara iguru ria muthuri tiga kwendaga gukorwo we niwe ugaga nyumba girl child thikagiriria muthuri umenye wahika ona mahoya maku no maiguo muno through your husband kugerera muthuri wo na nikio muthuri wo hau araringithanio na Kristo na Kristo inyuĩ atumia teagai athuri anyu tondu nio kiongo na ni mawakilishaga Kristo thiini wa nyumba koguo ri nikio ndakwira wauma kwanyu ri na kwanyu nduramenyerete gwatho na miathire fulani tondu kwanyu ni guthaithwo thie ngo ni guthaithwo thie ugatahe mai no riu ni woka gwaku na no nginya urumbuye mucii waku mundu uyu ni waku riu ti wanyu ti wanyu ni waku muthuri uyu ni waku urugame nake umutetere andu anyu mamwende kana mamurege we urugame nake na makiria muno ri ukamuhoyagira ukamwathikagira gwathikira muthuri ni kwika atia Mwangi ni kwaga kubicana nake muno makiria tondu riria urabicana na muthuri gwori niguo urarehe bara thiini wa nyumba haya wakeri yani ukamuririkanaga mahoya-ini muno ukamwathikira uria arakwira as long as tondu muru arakwira ri muthuri angigekwira yuhirie irio ici ri kae mahitia mariku maturagia kare kuuma tondu irio ici mahio ri ikihorire wiko riu hau ti othe no kiri riu tondu we mutumia ri ni wagirire gutia muthuri uyu ni waku ona anyua njohi reke ngiarie tondu ithuothe tutikiri ahono ona anyua njohi ri we wikaga atia nigetha hote kumuruta irima-ini riria ri umwikaga atia na nigetha kuhakikisha mucii uyu wina thayu ri tondu utanjira atiri uthiite gucokeria mundu na ni murevi umuragie umaku egugucokeria ki egugucokeria na ruhi egugucokeria na mateke tondu riu ri we ni munyu na ndari undu ungi hoi riu bara mundu anyua njohi ri kaingi monagio bara riu kira wagirire gwika no kumutuga wega no ukimenyaga atiri we no uhote kumuhonokia no anyita koguo ri ni wega
atumia tumenye muthuri atukitie Kristo riria etheini wa nyumba na nikio muthuri ucio na no akuhoere uria muhonoku na maundu maku magire nawe no urugame na muthuri guo na maundu maku make matuike makwagirira Ngai aturehire hamwe twi kindu kimwe uririkane we mutumia we muteithiriria wa muthuri no nduri wa kurehe ngui nduri wa kurehe bara ndukaga gutigithukania muthuri guo na aciari ake na ndukaga ati nigetha wikare iguru ri andu ari angi nigetha we wonekage niwe ugaga gwaku na njira yo ri thayu nduri hindi ukoneka mucio riko mucio cio hau ni mutumia ukwaragirio au ne garo child ukwendaga ndimiaririe na ni ndiramearirie no nginya wirute gutia muthuri uyu nigetha thayu wikare thiini wa nyumba ndukabicane nake ndukagerie kuya moko muhure ndukagerie kumuria thie ugucoka ukarare na kuumire hau atiri thayu urarehe no ni bara urera uka ndaigura ati hau merwa ati athuri ndiko ici merwa ati coka kure uma amwira reke njenje nguo njoke na agathie guthi tondu wake Mwangi ucio muthuri wikanagio guo ri kuri andu aingi maramuona nja aingi kwiga ochao ndiingi na kuria ne turi aria maundu maingi Mwangi tondu kuri ona athuri angi mathiaga ti kwenda kwao no he kahinya kangi gakoragwo na hau thutha no turikaria muthenya umwe riu we koguo riri uri amwira coka na kou ri ni uri menya ni gucokagwo kweri ni uri menya ni gucokagwo koguo ri tani tundire guthoma reke akamwira thomete giki ri reke thome kingi kiarekitwo ni mundu ungi augere gwati toro hau yohete ngahurio rimwe ni hundu ni atumia makire baiki mera wa methithie riu ri we agikondu na muthuri waku ni wa batari na okaga ukamwira coka kuria umire uramwira ugo na by the way Biblia ona yugaga atiriri ciugo cia tonua twitu ciena hinya muno na ni ciumba ni ciumbaga koguo riri urera muthuri coka na kuria umire uguo ni kuga atiriri ni urikanitie nake na koguo mutomaga ri ona ringi we ndaroi kuura umutumaga no we na ciugo ciaku ri no uramwethera kuria rithi tondu wathi na mbere na kumwira goguo ri ni kumboromba kuria rikatia kuria rithi koguo ni wega tumenyagirire ciugo ona citu handu ha kwaria uguo ri reke twethe ciugo cingirehe thayu ringi ni uregire kumuhingurira ni oka ni afunja nyumba ni atonye urenda atonye na thayu egutonya na thayu ri ku nyumba ya afunja ona ndaigura ati athuri ngeru mara higiro maramunya murango makautirania hau na ru hakiri fatori na ndirauri thondekithia na hakiri fatori kwa kana kwere ngio hingitwo riu ri Mwangi ngwiciria ni achungusite muno maundu maya atumia gwiciari andu Mwangi amuonete no ri akimwendete no riu ri ni urakigwa ndeto yo yothe andu ha maundu mau mothe wega tugerie gwetha thayu ni urarikana ona Biblia yugaga atiriri tugerie gwetha thayu na andu othe na andu othe agikonera twira twethe na thayu na andu othe ri tutiethe thayu ona thiini wa nyumba haya ona tutagutinda tugithoma muno Mwangire hau kianda fiure ni ugukora muthuri nake ni eritwa atiriri atiage mutumia kende mathomera ni muhari wa 25 tathoma inyu athuri ri endege yatumia anyu no ta ure Kristo nake endire kanitha akia kwineana ni undu waguo bas ni guhitagia ngauga gutia no mutumia no agirire gutia muthuri nake ri ni kwenda we muthuri no endete mutumia waku wiriga kumwira ri I love you wiriga kumwira ri wiriga kumwita tumaritwa twega athuri kwaja ta muranga jigua matiuga maundu maya uturaga umwitaga Jerry na nyina Ashiru oye Wanjiko ro ginya nyumba yaku kwina ciko yani cia airetu aku magetwo maritwa ginya waku mwitaga okay ritwa kana nyina wa Jerry yani ni mwakorire high school ni wega Ngai utuika ati ona twathura gutumana ngai ati Africans matuikoni atumia wendo muno athuri hau ni turi weakness iyo ndikurega no na
kana ona reke njuge atiri ona waga kumwita ndari ona waga kumwita haniri ona waga kumwita marikuri tondu rikari tutigihota gugita babes ri no nere amwangi Mwangi ni omera babes nitore urania babes yaumire ku riu ri ona kana no ukiage ni umwiraga ni muikaraga ukamwira ni ngumisite mwendo wani ni ngwendete tondu Biblia irauga we muthuri wagirire kwenda mutumia waku toria Kristo nake endire kanitha ni urenda kuga ati hakwaja kwira mutumia ati ni ndimwendete ri ni wathuri mwatororekeria ati ndege no ati no mugorira kindu kana mutigire matano atatitie ati iyo ni I love you no komita mukoguo yume yo masine-ini ugo I love you ni kuga ugu riu naguo thina ni riri andu aya nao Ngai atuheire ri nao mendaga gwika atia kuigua riu ungimwira ke gwira muthuri uyu tera mutumia waku ni ngwendete no mwire ona ingikuona njiguaga gukuhikio ringi no maheka point kero hau bas mwire njiguaga nguona Ngai wo gukuhikia ringi ona ugakimuria will you marry me ona kono muhikanete at least nyumbe ori ona gwicira Kristo iguru ona to maundu tatu ri ni akenaga agasmairona ni asimairaga kona aya hari ni madukia biu tondu Biblia irauga Kristo nake atwendire o ginya gukinya terere Mwangi agiruta akue nigetha atu protect ithui atugitire ithui nona hau no haona ta thome thome na akauga atiriri ati akiaya kweneana undu waguo horo wigie kanitha akauga atiriri nigetha awamure autherie ni kuthambia kuria kwa mai hamwe na uhoro bas nigetha ahote kwirehere kanitha wa riri utari na kimeni kana handu hagutharu kana undu ona umwe ta ucio no utuike mutheru na ukaga kaugu no riu handu aria athuri tugwite kigerio handu ha guthambia handu ha gutheria handu ha guthondeka ithu ni ithu turekera irema imeni ici cierwa ithu ni ithu turekera imeni mundu ucio ni waku umenyage mundu ucio neto ni Ngai umuthondeke wewe na tubesha thondeka mundu waku murimire wega mufaririre wega riu kirona kirandigithia atiriri handu ha guthondeka Mwangiri ithu ona ni kuraga tureka atia turoraga ukona muthuri ni okera rucine ni thija mutumia ni amutheca tuyu ni amwananga na kindu giki umenye ni Ngai waku heire na kiukirauga twende atumia aya toria Kristo atwendire na tumende na tumathondeke niguo Kristo athondekire erehere kindu kitheru gitare na tumeni gitare na tugu o tuothe no anyita riu ri ngoria atiriri niki kiratuma muthuri wa umuthi urateithia uraruta Ngai mahitia niki riro uranyita mutumia ucio ukamuhuraga mateke ta bunda taru he mutumia turari nake muthenya wa gatatu wiki ria yathire twatigana naye mandi iyo ingiri ngithi handu akinjira muthuri wake eriga kumuhura akamuronda thi wawa akamuita biu kumuhinya ngingo biu atekana niko karirie biu muthuri akirekia mutumia amuithite biu ona rani wiki ngima ona ndera hota kwaria wega ona no tureyonera nginya television-ini na ni undu wina kieha muno tondu tariu ri mutumia ucio Ngai akuheire o ucio inyu mwacemanire na mukira na I love you toro ne jwe gotire andu mari mahikania Mwangi materanite ni ngwendete materanite I love you toro ithu tira magethagirwo kana mundu akabukirwo akire munini of course leke ngwire ona by the way riri ona ngwicira ni ta turathi tukiritwo ni aria marehagirwo aria methagirwo
matwaragirwo athuri atene njiguaga matwaragirwo na mutumia akahikio kia hinya kuri njiguaga nginya wa kururagio mutumia akiriraga akakururio mahiga-ini aricoka guthie gukuiuhirio na atwarwo akahike kia hinya no ugakora bado no megucoka maikare na maciare ciana umuthi niwe wiyetheire ti kureherwo reheirwo niwe wiyuhire ni uthiete ukauha mutumia ucio ukamurehe gwaku riu ri kiria giatuma muringi uguo ri nikio ki kiria giatuma mwanange ri nikio ki na kiugo kia Ngai kiuga ati o ta uria Kristo endire kanitha uguo noguo na ithu twagirirwo kwenda atumia itu koguo tumenye twina kindu kia goro ndenda twikirie tucokereria ri ndunajira thomei no ni ngongerera hukiana haugenda hena uhoro twacokereria asante sana rori gethabe tucokereria ri ndithomaga Biblia muno no ni nguthomera haka muhari kangenia uria thuri mufatie uikara na atumia uria mufatie kumarora kisobe twikirie turehe mbiri moka na igiri tukionekana indo ni ikuma hau naho